Itikia kana uregeno ni thoko nene ya Githurai gĩa 45 iria kwa ihinda rĩrĩ no mĩhĩngĩcanĩra mũgũnda kana kiugũ kĩa ng'ombe kumana na ndoro ũndũ ũmwe na maĩ marĩa marahĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Gũthũka gwa thoko ĩno nĩ gũcũngĩrĩirie aingĩ ahũri a biacara gũthamĩra ngĩrĩrĩba-inĩ cia barabara nene ya Thika gũthiĩ Nairobi igeria-inĩ rĩa gũkinyĩra agũri ao arĩa marethema kũingĩra thoko-inĩ ĩno kumana na ũrĩa ĩhana. Thĩinĩ ũrĩa twĩna guo ũmwe gũkũ nĩ wa gĩcorocoro. Gũkũ tuikara ta ng'ombe na mbũri, tũtikaraga ta andũ. Tondũ warora kontareri haha gwatuĩkire kĩoro, mboga ici haha itigũrĩkaga nĩ kũnunga mai. Ndagĩria ira igũrũ na tũtirĩ gwa kwarĩra. Rĩu kwoguo mũtũcarĩrie handũ na nĩ tũkũrario nĩ gĩko gĩkĩ. Nĩ gũkũririkanwo atĩ hĩndĩ ya kambĩini ciake gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩerĩire onjoria atĩ waki wa thoko ĩno nĩ gũkũrehere ajenda yake ya mbere, no ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra mĩeri 8 kuma athurirwo. Nĩ tũkũhoya Waititu gavana tũtikae gũtuĩka twacagũrire mũteti wa gũteta, tucagũre mũtongoria ũgũtwĩkĩra maũndũ tuone na ciĩko ũrĩa atwĩkĩire. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ irio ibuthĩire thoko, mboga, mbembe, nyanya irabuthĩra thoko tondũ gũtirĩ customer marakinya gũkũ thĩinĩ. Ihinda-inĩ rĩu onjoria nĩ maigĩte atĩ nĩ makoretwo magĩtũngwo nĩ hathara nene kumana na gũthũkanga kwa indo ciao, o ũndũ ũmwe na gũthũkangio kwa ibanda ciao nĩ mũihũro wa maĩ. Thoko ya gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩrĩa kwaura sewage yothe ĩroraga na gũkũ kĩanda, customer itingĩraga mbura yambia kura hĩndĩ ciothe tũtũraga na gambuti tũtiniaraga magũrũ. Rĩu hwaĩ-inĩ no nginyagia o mũndũ ekĩre nyanya ciake mbarũ, indo ciake aumĩrie bara nĩgetha at least tuone kana nĩ tũkuona mũtu wa ciana. Twĩna hathara ũngĩcũthĩrĩria no wone mĩrigo stoko citũ nĩ thũku, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra nyanya nyingĩ tondũ mbura yakiura customer matirahota kũingĩra gũkũ. Rĩu tiga tũmaumĩrĩirie kũrĩa bara at least tũrore kana nĩ megũkĩgũra tuone mũtu. Oho onjoria nĩ maigĩte marĩ na hao ya gũtuthũka kwa mĩrimũ, makiuga atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ gĩko kĩingĩ tondũ thirikari ya kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ũngania wa takataka. Nĩ thoko-inĩ ya Githurai 45 ya imwe iria nene thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Kiambu, na onjoria a mwena ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura na gũcũngĩrĩria biacara ciao gũthũkanga. Rĩu onjoria nĩ maroria thirikari ya kaunti yoe itemi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũki wa Ng'ang'a.